Nĩ matoguo watariria nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Magumu na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa igongona rĩa kũhurukia mũrũ wa nyina na Kamau wa Kang'ethe na arĩa aingĩ arĩa mokĩte mathiko-inĩ maya mamũĩ ta Governor 048 nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nyĩmbo cia tene iria rehaga o mũthenya wa kiumia cia ngogoyo ya nyĩmbo cia tene matukanĩte o ũndũ ũmwe na andũ a kanitha na andũ a bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na aĩtĩkia na andũ a itũra rĩrĩ gũka kumagaria mũrũ wa nyina nake ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ kũmũkĩra na andũ a bamĩrĩ magĩtarĩria makauga rĩu Kamau wa Kang'ethe nĩwe watigwo arĩ wa kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũyũ. Obadia Ngaruya nĩ hĩndĩ akua kana ahurũka ena mĩaka 64 na ndĩna mũndũ wa bamĩrĩ. Hihi no nyambie nawe ũnjire mũracakaya Ngaruya atĩa na nĩ mawĩra marĩkũ harakoretwo akĩruta mũciĩ mũtangĩriganĩrwo? Ngaruya akoretwo arĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ akoretwo akĩruta maũndũ maingĩ ma gũtũnyitithania ta bamĩrĩ na agakorwo atũtongoretie na njĩra njega kumania ona kahinda karĩa ndaingĩrire mũciĩ ũcio niĩ ngũranĩte kuo ngagũra mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini kũmũkĩra. Kuma mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ Ngaruya nĩ mũthuri wa bata na nĩ mũthuri ũrarĩ mũndũ wa itĩo na mũndũ wendete andũ. Thank you muno. Ndĩrenda twambe tũthiĩ o hanini tũigue andũ arĩa maramũcakaya hamwe nake nĩ mũiru wa mũtumia wa Ngaruya ũrĩa nĩwe mũtumia wa Kamau wa Kang'ethe ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ marathoma tribute. And every day I see pieces of you in them, in their smile, their laughter, and their kind heart. I promise to keep your memory alive for them, to share your stories of your strength, kindness, and the love you had for us. We will continue to live our lives in a way that honors you, carrying your love legacy forward. Though our hearts are heavy, we find solace in knowing that you are watching over us, guiding us and loving us from afar. Until we meet again, my love, rest in peace. He was more than an uncle. He was a mentor and a friend. His spirit was indomitable. His heart, boldness, and his generosity unmatched. As we say our goodbyes, let us also celebrate the life he lived and the legacy he leaves behind. He may no longer be with us in body, but his spirit will continue to guide and inspire us. We will miss him dearly, but we are forever grateful for the time we had with him. Rest in peace, Uncle. There was so many to speak about, which you would need more than a book to write it on. We remember back in Mekuru, you could make sure that you sacrifice your busy schedule in the butchery just to make sure you are there with us. The memories of Kunyolwa na Makasi on a Sunday, you will never be forgotten. This tribute is filled with tears and heavy hearts. We believe that you are in the Lord's hands. Daddy, may you watch over your big family. We love you, Daddy. Tũrĩ neighbor na Kamau wa Kang'ethe tondũ gwakwa nĩ haha mwenda andũ na gũkũ nĩ ngĩrĩmĩtie ndirenda gũtarĩria rũgano rũingĩ ona kĩoro kĩa Angirikani nĩ ndenjire a vision ya gũcokanĩrĩria andũ aya metagwo andũ a kĩrĩma andũ aya maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno na nĩ mũrata wakwa na nĩtwaranagĩria mũno na ngakĩmwĩra akĩnjĩre o hau nĩgetha cokanĩrĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Sawa, nĩ thengio acio ũguo nĩguo kũragĩthiĩ harĩa mathabahu-inĩ harĩa aregeni agĩtĩo ũndũ ũmwe na kanitha ĩgĩikarĩte. Na rĩu njoke kũrĩ macambĩki a ngogoyo cia nyĩmbo cia tene nĩ amacerete nĩ amũkĩte kũmĩrĩria Kamau na bamĩrĩ yao na wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Thengio, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Wanyũike wa Nango kuma Naivasha na niĩ ndĩ ũmwe wa macambĩki ma Kamau wa Kang'ethe kuma kũmuramura magathĩti na agoka ningĩ agatũtwara thĩinĩ wa ikereko ya nyĩmbo cia tene. Nĩ tũmwendete na andũ arĩa mokĩte gũkũ tũrĩ aingĩ mũno tũrĩ andũ a ikĩro mĩthemba yothe. Gũkũ kwĩna andũ moimĩte kuma Mũrang'a, Mĩrũ, Embu nĩ ũndũ wa Kamau wa Kang'ethe na bamĩrĩ yao na nĩ aingĩ ma MP twĩ nao
twina MCAs na twina ahunjia a mithemba yothe na nä tå kä te kå nyitanä ra na bamĩrĩ ĩno na kå mä rä ria Kamau wa Kang'ethe na bamĩrĩ yao tumagarie Ngaruiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra nguhĩ ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ oro ũndũ ũmwe na arata a bamĩrĩ ya Kamau wa Kang'ethe. Niĩ na niĩ nyumĩte Ngogoyo ĩtagwo Limuru Ngogoyo Fraternity nĩ amwe a macambiki a Kamau wa Kang'ethe kũrĩa kuma Limuru Ngogoyo yũkĩte gũcakaya na bamĩrĩ na arata na tũmwĩre pole sana GVN 48 twĩ hamwe mũno. Nĩ sawa sawa, ingĩtua kũheana andũ arĩa mangĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya gũngĩtuka o tũkĩaragia no tondũ maũndũ nĩ maingĩ na aya gĩũke Basidero ndigakume kĩarie uga ndũmĩrĩri yaku ya macakaya na ũrore harĩa. On behalf ya Gen Z nä tå kä te kå nyitä rä ra njätagwo Peter Wainaina kuma itå ra rä a kå ndå gwä two Karangatha tå kä te kå nyitä rä ra må ndå gwä two Kamau wa Kang'ethe nä å ndå wa Ngogoyo tugaga Ngogoyo nä tambe koguo tå gå kå nä å ndå wa må ndå gwä two Kamau wa Kang'ethe GVN. Thank you so much. Mokä te kå ingä no nä å ndå wa ndagä ka reke njätä kä re tunya njätagwo Chege Kahuni na nä chairman wa arĩmi thĩinĩ wa Nyandarua County. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Kamau wa Kang'ethe, poleni sana na Ngai ũrĩa ũgarũraga kĩeha gĩtua gĩkeno. Thank you ndũmĩrĩri yaku na rĩtwa ngũnyitĩre gaka. Hama rĩtwa njĩtagwo John Kageca na niĩ chairman wa itũra rĩrĩ na ndatũma rambi ciakwa cia macakaya kũrĩ Kamau nĩ mũthuri wa itũra ritũ na nĩ pole sana kũrĩ we. Thank you asante. Reke ndirihere hau na ndũkanjĩre rĩngĩ tondũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũngĩtua kũheana tũtingiuma mĩtambo-inĩ tuge atĩrĩrĩ arata na andũ othe mokĩte nĩ ũndũ wa gũcakaya ũmwe ũrĩa ũtigĩtwo wa bamĩrĩ ya Kamau wa Kang'ethe nĩwe Obadia Ngaruiya Kang'ethe na ithuothe tũnyitanĩire na macambĩki na andũ arĩa othe atongoria amemerekia tũngiuga bamĩrĩ ya Kamau wa Kang'ethe magĩe na ngoro ya kũũmĩrĩria na tondũ nĩwe tũmagĩrĩrie na gatwĩra Ngogoyo nĩ rũĩ nĩ atĩ Obadia nĩ athiĩte kũhurũka na meyũmĩrĩrie Ngai nĩ arĩũkaga kũmarora hĩndĩ ciothe. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.